Igo kenete ugithikiriria Musie kana riria wewera-ini Okiria kana kinyo hurukite Kameme kayo kamuige. Asante sana mitabu-ini ya Kameme kayo kamwege. Tafarira niriremboka Overdrive. Nigeto Mr. P na Paul the producer. Na nigeto Wangari wa Macharia. Na nigeto Stacy wa Soso Wito. Munaongea hivyo. Aje? Netagwo Wangari, netagwo Paul. Netagwo Paul. Yeah. Netagwo Paul. Paul. Paulo. Ke Paulo. Wanyina Anthony. Ado kiabe. Paulo wanyina Anthony. Kena gotogia. Netagwo atia? Netagwo Paul. Paulo. Nawe. Anako kureta kore gwa Sokomurwa Wangari. Hano ona twina mitabo. Yes. Ma TVs. Twina gas cookers. Twina Vimo smartphones. Niguo. Na twina nduthi. Nduthi ciothe uracigura ko? Kuria gwa Sokomurwa. Kuria gwa *292#. Ugacagura kirio kwenda. Bas. Na studio ni tukiambiriria ithari. Twina one of the successful bidders. Tumenyana nake. Niguo. na tumenye aigereire ki Niguo. Ohoro waku wakwa ni mwega muno mundu no mundu ni Samuel Karanja kumako kuma Thika Ngoigwa niwe mwe bara haria Jomoko abatite amang Riu Karanja we no igirire thiini wa thoko ya Sokomurwa muthenya wa Saturday maita maigana ndaigirire maita matatu maita mau matatu niki wethaga thiini wa thoko maita macio matatu ndethaga Smart TV yes ege kiratumire wiririe ga Smart TV tondu niko ka digital kare wena kone kare ga tene riu wahinya star 292# waigirire besha cigana igirire ciringi 59 ciringi 59 igikunengereria TV riu TV akiri weno tutire na maundu maingi yes uyu no Stacy ndamuona no mukuhitani ni muiganaine uyu nake no witagwo Wangari ndamuona muthuri ure ndukimui ndamuona etagwo mwana wa muthamaki ni hana mwana wa muthamaki riu mutambo niguo cio anengererio ni Stacy wonderful wonderful hey wonderful umuthi mucie maundu ni tokonyo ndiramuteka urutagira wira ko tawira Thika mbuni ya kwendia mutu itagwo Capwell Industries tendagia mutu wa soko soko ugari na nenge meige na mucere wa pal bas ndukigeithia andu eri atatu nikugeithia mami na baba me kundu kuria gwitagwo Mununga kuhinaga itinga ria macani ria Gacarage metagwo atia mami etagwo Ruthi Nduta baba etagwo Hezekia Maina moikaine ithe na nyina wao ithe na nyina wa Mwaura me kundu gwitagwo Mununga Gacarage yina mbere na no nyende kugeithia aria tuciaranirwo na othe nyambirire na Njuguna na ciangi no nyende kugeithia ikari othe itura ria Ngoigwa na ndimere nindegwatira TV kugera tu star 292# na ru mundu raguthikiriria ngimwira atia cige Sokomurwa uhoro ni wama ndeni ndireturangeragia uguo ngauga ona ndaga kuria unginia kuria ndakiuga riu we no oratuika successful bidder congratulations thank you na wacoka kure mwena wa Thika Ngoigwa utugeithanirie muno ningumageithia asante sana ndimere othe magedie star 292#. Asante sana. Thank you very much. Mwana uyu ginake mzai area mudogo to Prince Saimo. Yes. How are you? I'm good. Yeah. No arahukire wega? Ni jarahukite wega muno. Na ngagicokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa kiheo kia muoyo. Niguo. Akoretwo atwaranite nani wiki yo akangitira na akamenyerera. Ngaigua kunyiha na kumwambararia makiria.
na kumwenda makiria. Amen. Na Ngai kena ndagukora mukiri sawa. Niguo. Ndio. Riu ndirakenda tuhoithi na nigetha twambiririe tabarira. Niguo. Akei tuhoe. Ithe witu we uri iguru ri turekuria muru thamaki waku uke uria wendete we. Niwe ka gukuthie tureka ku iguru tuhe muthiri citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu. O ta uria tuhagerera matuhegia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagie uruini ni undu thamaki na waku ona hinya na kugocwo tene na tene. Amen. Jehova ni tuoka mbere yaku rucini rwa umuthi tugikugoca na tugikwambararia ni tondu wa mawiko mega maria utwikite Ngai makirio gatugitira kiumia kiu githirite kuma riria twari ha Saturday. Ngai ugatorana na ithuo gatugitira mitino ona mogwati ona riera rina mirimu kundu tugerete ugatugitira Jehova twacoka gukinyaniria Saturday ngi Ngai tugakigia nondu wa gukwambararia na kuga ni wega na gutire Ngai ungi tawe Mwathani tugagucokeria ngatho ni tondu wa gutwara hora muthenya wa umuthi na watuhe hinya wa guka wira Ngai riu twakuhoya tuongerere favor yaku tukiruta wira uyu Mwathani ona hinya makiria Ngai twakuhoya gwitikirika iguru na thi na twitikirike ni athikiriria Mwathani ni tondu tungiina oha na tukiaragia twage andu aguthikiriria tugiko tukiruta wira wa tuhu Mwathani rathimo na gwata mitambo eno na athikiriria itu Jehova tuhe kiambiriria kiega na kirikiro kiega na cio ngumo na goci ni ciaku twahoya na twitikie ni waigua na wahingia ori twinerethe murio na roho twitikie tuge amen. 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 Sikiliza mlio wa gitaa jamani. Kameme kayuka muigi neruwe bo sasa. Na muigi ni wadwaria matahuthagira kiraiku njitagwo Waithaka wa Jeni kana kiraiku master na muthenya wa Saturday ciahanda thaa 4 urathikiriria Riremboka Overdrive na Fahoro producer na Wangari wa Macharia guku gwa Kameme kayuka muigi mundu bitwe wa kiriganiro akiganira ni ariganagirwo kwagera rwimbo Utetema. Waigua marefe makianuka ndukae kumaka neruwe bo sasa uyu ni mugithi wa Kameme kayuka muigi Kameme kayuka muigi woko ni mucie gutire mundu tangienda gwitanio na king gutire mundu ungithura gwitanio na queen ene nyonete mwendwa wa kwendana nake nigetwo Jose Gatutura kana Machete the King muthenya wa Saturday cihanda thaa 4 tuthikagiriria mundu gwitwo Fahoro producer na Wangari wa Macharia thiini wa Riremboka Overdrive gutire mundu tangienda gwitanio na Kameme kayuka muigi mwago tosha. Kayuka muigi Kameme FM. Asante mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi mundu gwitwo Prince Aimo no wetetereire mwena ucio korwo gituhutiria na nguririkanie twi live kuria mwena wa Kameme FM official fan page. Yes, kuria mwena wa Facebook. Yes, ya Kameme FM official kabisa. Saimo ekuga omenya ni aseta ni aseta kani hata Ria kutheri tukwata sawa ucio oya turegire mburi itigarite no cia thiguku we gutire cia gukiria thuri guku na nguririkanie kuri kwa star 292 hash kwina nduthi kwina TV kwina smartphone na kwina kindu gigwitwo gas cooker. Ningwenda Ngai menyage ngenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe
ciakwa iria ndĩaga maũru marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Menyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Cokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Cokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Njĩra ya igũrũ nĩ njĩra njeke ĩkwenda mũndũ wĩthumbĩire kwambata irĩma na gũikũrũka kũgerera mĩkuru-inĩ mĩriku. Njĩra ya igũrũ nĩ njĩra njeke ĩkwenda mũndũ wĩrutĩire kwambata irĩma na gũikũrũka kũgerera mĩkuru-inĩ mĩriku. Cũthĩrĩriai Jesũ Mwathani magerio maingĩ onire thĩ ĩno no nginya ona ithuĩ tũhĩtũkĩre o kuo tondũ ngombo ndĩrĩ yakĩra mũmĩathi. Jesũ anyuire nakĩo no nginya ona ithuĩ tũnyuĩre o kĩo. Koguo rũgendo ti rũhũthũ no thĩinĩ wa Jesũ tũrĩ ahotani. Cũthĩrĩriai Jesũ Mwathani
magerio maingi onire thĩno no nginya ona ithuĩ tũhĩtũkĩre okuo tondũ ngombo ndĩrĩ yakĩra mũmĩathi maina hinya ahunjia muhunjie na kĩo ahoi Ngai mũhoe mũgwatĩirie tondũ mbara nĩ hĩndĩ cacĩte cũthĩrĩriai Jesũ Mwathani magerio maingĩ onire thĩno no nginya ona ithuĩ tũhĩtũkĩre okuo tondũ ngombo ndĩrĩ yakĩra mũmĩathi ahonokiroga maina hinya ahunjia mũhunjie na kĩo ahoi Ngai mũhoe mũgwatĩirie tondũ mbara nĩ hĩndĩ cacĩte cũthĩrĩriai Jesũ Mwathani magerio maingĩ onire thĩno no nginya ona ithuĩ tũhĩtũkĩre okuo tondũ ngombo ndĩrĩ yakĩra mũmĩathi Jesũ anyuire nakĩo no nginya ona ithuĩ tũnyuĩre okĩo koguo rũgendo ti rũhũthũ na thĩinĩ wa Jesũ tũrĩ ahotani cũthĩrĩriai Jesũ Mwathani magerio maingĩ onire thĩno no nginya ona ithuĩ tũhĩtũkĩre okuo tondũ ngombo ndĩrĩ yakĩra mũmĩathi njĩra ya igũrũ nĩ njĩra njeke kwenda mũndũ wĩrutĩire kwambata irĩma na gũikũrũka kũgerera mĩkuru-inĩ mĩriku cũthĩrĩriai Jesũ Mwathani magerio maingĩ onire thĩno no nginya ona ithuĩ tũhĩtũkĩre okuo tondũ ngombo ndĩrĩ yakĩra mũmĩathi cũthĩrĩriai Jesũ Mwathani magerio maingĩ onire thĩno no nginya ona ithuĩ tũhĩtũkĩre okuo tondũ ngombo ndĩrĩ yakĩra mũmĩathi tondũ ngombo ndĩrĩ yakĩra mũmĩathi
ya nguo yaku naguo mũtũrĩre wakwa ũkaũgarũra ngakũmenya uceru we ũgacoka ũkahe muoyo hatarĩ marĩhi na niĩ nĩkuoya icoki rĩaku tondũ nĩ inyoroku ngakũhe ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa mũtharaba nĩngũkua ona waritũha haleluya nĩngũmenyete ngagũtaũkwo namo maitho makwa magakwĩonera wĩhokeku waku ndwĩthimĩka namo mawĩko maku nĩmangegetie ndarĩ mũnyinyi rĩu ndĩ mũkũrũ baba ndirĩ ndona ũndiganĩrie ũmenyagĩrĩra ta kĩũma kĩa ritho naguo mũtũrĩre wakwa wĩ moko-inĩ maku haleluya nĩngũmenyete ngagũtaũkwo namo maitho makwa magakwĩonera wĩhokeku waku ndwĩthimĩka namo mawĩko maku nĩmangegetie namo mawĩko maku nĩmangegetie mwandĩki wa makirini nĩmenyete hitho ya gũtũra ndĩhithĩte o thakame-inĩ yaku Ngai kĩhoti mũmbi wa thĩ na igũrũ cama ũrathimaga nĩngũmenyete haleluya nĩngũmenyete ngagũtaũkwo namo maitho makwa magakwĩonera wĩhokeku waku ndwĩthimĩka namo mawĩko maku nĩmangegetie ndarĩ mũnyinyi rĩu ndĩ mũkũrũ baba ndirĩ ndona ũndiganĩrie ũmenyagĩrĩra ta kĩũma kĩa ritho naguo mũtũrĩre wakwa wĩ moko-inĩ maku haleluya nĩngũmenyete ngagũtaũkwo namo maitho makwa magakwĩonera Ngai kĩhoti mũmbi wa thĩ na igũrũ cama ũrathimaga nĩngũmenyete nĩmenyete hitho ya gũtũra ndĩrihĩte o thakame-inĩ yaku Ngai kĩhoti mũmbi wa thĩ na igũrũ
Shama ũrathimaga nĩngũmenyete Haleluya nĩngũmenyete ngagũtaũkwo namo maitho makwa magakwĩonera mwĩhokeku waku ndwĩthimĩka namo mawĩko maku nĩmangegetie namo mawĩko maku nĩmangegetie namo mawĩko maku nĩmangegetie Haleluya nĩngũmenyete ngagũtaũkwo namo maitho makwa magakwĩonera Ngai kĩhoti mũmbi wa thĩ na igũrũ Shama ũrathimaga nĩngũmenyete Yeah. Wapi makofi? Wapi kelele? Rwĩmbo inagĩrwo rĩrĩ wanyĩmbo cinagĩrwo andũ mahorerete marĩkio na ndũragio wapi nduru noguo arĩkia pererere ũkaigua makofi nĩguo etagwo Prince Saimo na no ĩrĩ twambĩrĩria tabarĩra nĩ rĩrĩmbũka Overdrive rĩu nĩ tũthiĩte ũguo wa ngari Moro wajiko nake rĩ rĩu nĩ akũhinyia news kana rĩu nginya inanda cia kũruga arenda kũhũra wamũrekereria kĩu nĩ agũthũkia kana gũkũmwaũra anjie gũcoka ingia ndani ya soko Njĩtagwo Violet Wambui nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko ndĩradial *292# ndĩrareherwo motorbikes kuka na smartphone ndĩracagũra smartphone ngĩkĩra pin ya M-Pesa ngĩconfirm sigiste ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrehũraga mbica maũndũ ma internet soko murwa nĩ yama tondũ niĩ no kũigua ndaiguire radio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60 Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa soko murwa nĩ hũthũ hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku soko murwa kila kitu kwa bei yako nĩ thaa ithano mathaa ũkĩmenyithio nĩ Ushindi Bazob taririkana Christmas back in the days ciana ciyũrĩte mũciĩ gĩkeno mĩtheko ithako kũrugania na gũkiania ndoro mahinda maya mothe Ushindi ĩkoretwo kuo thabuni wa Ushindi nĩguo thabuni wa mbere Kenya kũhũthĩra enzyme technology ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũruta gĩko gĩothe kuma biro o nginyagia gĩko kĩrĩa ciana cigĩaga cigĩthaka ulisikia wapi kama si Ushindi ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ gavana metio document nĩ mũingĩ nĩ to mũingĩ nĩguo wĩna hinya makaneana ihenya nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki na gũthũrimwo tũronire ona atongoria opposition magĩtunywo security arĩa angĩ magĩkũnjũrĩrwo miradi magĩkũnjũrĩrwo maendeleo mũgĩkũyũ no kwanũra na aranũrana na irumi na njino na hohi niĩ ndĩrenda gũthaitha na kũhoya mbeũ njĩthĩ yĩyumĩrie in large numbers makoe kura ũma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ KCB Mobile Loans Arĩa mararegana na kwendio gwa kambuni cia thirikari nĩ makomithĩtio na gavana wa Kirinyaga kuga ndangĩrutithania wĩra na mũtongoria wa DCP nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano nĩ riũa rĩhanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ
Bũrũri wa Kenya ndũngĩhota gũkinyũkia makinya ma ũthii wa na mbere angĩkorwo thirikari ĩkũiga mwĩhoko wayo tu harĩ igoti rĩrĩa rĩũnganagio kuma kũrĩ ya Kenya. Ũũ nĩ kũringana na minista wa kĩgĩna John Mbadi akiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩracũngĩrĩria thirikari gũtacũkia makinya matiganĩte marĩa nĩ hamwe na kwendia kambuni cia thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe. We don't have taxes anymore that we can spend on these roads. We are living a lie. The taxes that we collect should only now be channeled towards education, health, and other social services. We don't have enough money. We are paying over 48% of our ordinary taxes on servicing our debts. We made mistakes, yes, but the mistakes have been made. So we are here. Are we going to stop that we are not to construct roads? Because taxes, we can only construct our roads using taxes. Kũngĩ nakuo minista wa wonjoria Lee Kinyanjui nĩ akomithitie arĩa mararegana na mũbango wa thirikari wa kwendia kambuni cia kiuga iria ciendetio hau kabere nĩ cirehete umithio. We now have the expressway that has solved a lot of the Nairobi problems. But expressway is only one way. We could have many other PPP programs on Ngong Road, on Thika Road, or even to Isili and many other places. And therefore, again, the government's approach on going PPP, allowing private sector to invest in infrastructure where government may not have it as an immediate priority, will open up more investments and more infrastructure. Rĩrĩ ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ateti no marathiĩ na mbere na kwarĩra ndama ciao. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ agĩtarĩria atĩ gũtirĩ na ũhotekekanu wake wa kũrutithania wĩra na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua. Richard Mugono aratambũrũkia. Na siwaambii na uongo na sitaki uongo. Mimi kwa Munyoro siendi, msiningoje huko. Nĩ mĩario ya gavana wa Kirinyaga niwe Anne Waigũrũ akiuga we ndangĩrutithania wĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP niwe Rigathi Gachagua, na kũrĩa ongerere kuga atĩ Gachagua tũwe mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Gũtirĩ mũndũ wĩtangathaga ta kingpin wa eneo. Gũtirĩ ũngĩigua mũndũ akiuga mimi ndio kingpin, huyo sio kingpin. Nĩ ũndũ Uhuru Muigai wa Kenyatta atũra ũkũrũ wa Mũigua rũgamĩte akauga am the kingpin. Ithe tiwe waheirwo mũthegi nĩ arĩa tunywo na angĩ maroka mahe marĩtwa mau atĩa. Gavana Waigũrũ nĩagĩkĩũrĩtie ekari gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gwĩtĩkĩra kũnyita mbaru atongoria arĩa mena kĩoneki kĩa ũkũria wa bũrũri. Sasa mtu ambaye ye mwenyewe hajui mahali anaenda, wewe unamfuata akupeleke wapi? Hata simama kiti yoyote kwa sababu haruhusiwi. Sio cha president, sio cha deputy, sio speaker, hakuna kiti hata cha MCA anaweza pewa kwa sababu katiba imekaa. Kĩrĩ ũgu Waigũrũ augĩte ta atongoria mabatie gũkorwo mũbari-inĩ wa mbere kũnyita thirikari mbaru kuona nĩ kwĩna umithio gũkĩringithanio na mwena wa mũng'ethanĩro muoroto wa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagunĩka. Na mimi nasema whichever government that will be there in 2027 we shall be inside. Nyo murenda kuona Gonia ona nietake kikuwa Kirinyaga na Gonia ati mseme kwa sababu nyinyi ni Wakikuyu hata kama tunaenda kwa shimo tuende pamoja. Wakikuyu sio hiyo. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Arĩmi a thothaitĩ itiganĩte kuma mwena wa imenti ya mũhuro nĩ mamũkĩrĩte macini cia kũhehia iria kuma kũrĩ thirikari nene ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Wanjikũ wa Gacuga. Ritana nĩ rĩkĩtio kũrĩ arĩmi gũtigagĩrĩra irio iria marahe mahiũ mao nĩ cikinyanĩire ikĩro na itirĩ na thumu wa aflatoxin ũrĩa ũthũkagia gĩkĩro kĩega kĩa iria nĩguo rĩkinyanĩre gĩkĩro ũndũ rĩngĩendio nginyagia thĩ cia nanja. Ritana rĩrĩa rĩkĩtio nĩ waziri wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe akĩaria arĩ mwena wa Gĩtoro hĩndĩ ya kũheana kura cia iria kũrĩ arĩmi a ikundi itiganĩte a iria mwena wa imenti ya mũhuro. We want quality and quantity. Muwe na maziwa mingi lakini pia hiyo maziwa mazuri. Tunaangalia mambo ya aflatoxin. Ile chakula ambayo ng'ombe inakula ama mbuzi inakula ndio tunashughulika na kujua ya kwamba haina kitu inaitwa aflatoxin. Kwa sababu ikiwa na aflatoxin hiyo maziwa yake itaonyesha hiyo aflatoxin. Na ukionyesha aflatoxin ni kusema ya kwamba nchi za kigeni haziwezi kununua paunda yetu. Oho akiongerera ati Adwaigoji Farmers Cooperative ndio watapata ile kubwa sana, ile kura kubwa.
ya 10,000 liters. Na hizi ni hesabu zimefanywa kulingana na ile maziwa watu wanapata. Mkiwa mkiongeza na sisi tunalete kula kubwa. Oroko Dairy Cooperative 2,000 liters. Sasa hiyo Kigakia 2,000, alafu Igoki 1,000. Na kama tulisema mkiongeza maziwa tutaongeza kula. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma Meru njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya University ya Mount Kenya Simon Gacharo ni augĩte mwaka ũkĩte nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria mathomo megemaine na ũrigitani wa magego. Akĩaria mambũra-inĩ ma kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo mwena wa Thika, roho ningĩ Gacharo haragĩra kĩene digiri iria ikoretwo ikĩheanwo university-inĩ itiganĩte ciegemaine na itĩo nĩcio honorary. Akiuga digiri icio ibatiĩ kũheo mũndũ ũthiĩte marũngo marĩa magĩrĩire na makinyanĩire ikĩro cia mathomo, na nĩguo kwagaga gũcambicũra ikĩro cia mathomo thĩinĩ wa university. Orĩtie thirikari gũtigĩrĩra harĩa othe marakinyĩrwo kana marakinyanĩrio ikĩro ici cia nĩ andũ makinyanĩirie mathomo na kana nĩ andũ mathomeire. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ mwena wa Thika Rose Mwangi. We have started investing and also working with the regulator to ensure that we have a dental school that will be serving Kenyans, the third one in this Republic of Kenya. In hospitality, I want to say we are still going on investing, and I want to say very soon we will be opening opportunities for our hospitality students when we finish. In Kigali, we did very well in the hospitality sector. We opened Kigali Paramount Hotel, which is functional, and in Kenya, we want to do one in Coast that we will be calling maybe from next year Vipigo Beach Hotel. Na ucio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithano. Mohoro mangĩ megũkinyĩra ciĩhanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ KCB Mobile Loans. Hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara mbeca cia naihenya, KCB marĩ haha gũgũteithia. Marĩ na KCB Mobile Loans kũrĩa ũragĩa na mĩtaratara mĩega ya kũrĩha kuma mũthenya ũmwe o nginyagia mwaka ũmwe. Oho marĩ na KCB Salary Advance kũrĩa ũngĩkũhobĩrwo kuma 3,000 o nginyagia 5,000. Ku apply hihinya *522#. KCB, for people for better. Kameme. Arahoka, Sajamoka, Koigagara, Homoka, Otafarira, Nenyogere hinya, Maitamana Mageria, Arahoka, Nagatonya wa Bogwe Men, Hinashara, Hinatha Inya, Sajamoka, Namudori wa Keruba, na Chef Gavemba, Tha Inya, Hinatha Inyanya, Koigagara, Nagafaya Dennis, Nagoni wa Voita, Tha Inyanya, Hinathinashara, Homoka, na Man Simon Nakata, Hinashara, Hinatha Inya Otuko. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Afande ndeithia na thimũ hũrĩre ĩani gakwa. Njĩtagwo Naiteke Kamso kana Ruo kana Vivi kana wa Mabati, na o mũthenya wa Saturday Kameme kuma thaa 4 ngoragwo thĩinĩ wa Rĩrĩmbũka na mũndũ gwĩtwo Faũrũ producer na Wangari wa Macharia. Ĩni Ruo Vivi nĩ ngũgũrũka. Miskin, so clean, me glow, so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Like a star. Sour cool bass makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day, yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow, be less stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow, be less stress. Sour smooth, sour
say niko fine, niko best. Ate FOMO Airtel riu marauga gutire FOMO ringi angikorwo kuri na happy hour iri na miego kiendorita uga go scroll go stream na go post hatari gutigithiria kenera unlimited data na shiringi 19 tu thini wa happy hour ona kana shiringi 45 okoya mathaa matatu any deal utagetigiria ikara uri no menyo gura happy hour bundles o mothe hihinya *544# kana uhuthire my Airtel app na bado tuna grow Airtel. Kameme Classifieds. Oregon Properties Limited manakurehera Christmas offer marina brotish ya 50 by 100 matu na thogora wa shiringi 230 kana shiringi 250 ware hana installments. Project yao Jero Kidhimani Silverbrooks Gardens 50 by 100 480,000 cash ona kana 500,000 ware hana installments. Kidhimani Springs 50 by 100 plots okederio 370,000 ware ha cash na 400,000 ware hana installments. Tore Thika Road Spa Mall first floor room F52 na bayathi mone 0740-854-459. Happy holiday! Mathaa ukimenyithio ni Petals Technical Training Institute tukinyitanira a Kenya othe tukamwira Carl Rada na usikae idol with courses ta hair and beauty, hotel and catering, CCTV installation, interior design, plumbing, motor vehicle electrical na igeyige. Intake ya January nerathie nabere tushere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petals Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. StarTimes inapeleka burudani yako level ya juu zaidi. Msimu huu recharge, upgrade na usherekee nasi. Lipia subscription yako kwa mwezi moja, we upgraded kwa bouquet ya juu kwa mwezi moja, ufurahie burudani tele msimu huu. Fungua channel zaidi, cartoon zaidi, sporti zaidi, movie zaidi, drama zaidi na reality zaidi. Lipia subscription yako ya DTH Smart Bouquet kwa shilingi 1199 ama DTT Basic Bouquet kwa shilingi 749 pekee. Tumia *858# kwa self service. Tupigie kupitia customer care number 0730710077. Recharge, upgrade na usherekee na wapendwa wako. Upo safarini? Furahia show zako popote wakati wowote na StarTimes on app. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Kameme Classifieds. Liria urafanga mwako waku cagura muruna wa kwihokeka. Famous Contractors Limited maheanaga motungata ma gikiro kia iguru wokane waki wa nyumba cia kukombora, nyumba cia biashara ona makabuni. Famous Contractors Limited ni matambulikanite ni undu wa wigirithiki wao, wihokeku na gutigirira ati ni waiganira riria wamukira motungata mao. Magwakagira bungalows, mansionettes, apartments, office blocks ona ginyagia commercial complexes. Marina makiria ma miaka 10 ya experience thini wa miako. Masharere Ruiru Town CK Building, second floor, room number 124. Kana ohure thimo 0726-727-703. Kana oshere na daina siya Facebook na TikTok Famous Contractors Limited. Happy holiday! Gani umenipikia? Ai, huu ni unga wa extra premium. Huyu ni aga kana nire? Ni kama nyeri ketogokore. Ni mtu ule kule ndio mwanawe. Ni hey! Jokeria biesi yakwa. Kanta iguaga. Umenyerete kuonana kile mundu taratumana ndiki. Ni original ke? Mwangarie. Oyo githĩ ti uruga gukoma koma. Eni. Na nikio njugaga. Premium ti premium agikoro ti extra premium. Eni. Extra premium iria kubeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy gutigirira ati we na family yaku munogima mwega wa mwili na no imwe tu nice extra premium na nice extra ngano iria sabati ciayo ni huthu na ciecama kururira extra premium na nice pure pishori kuma nice rice millers moya siri ni nice na nice extra premium.
Kambuni ya Green Life nĩ kũreheire Optimizer, dawa ya gũgũteithĩrĩria kuongerera magetha kũrĩ ũrĩmi waku. No marĩ na dawa ta Trinity Gold 452 WP ya kũhũrana na heho kana mbaa. Na rĩo rĩrĩa ũrenda kũhũrana na ome, thrips, tũgunyũ na tũtambi, hũthĩra Billionaire 500 WP. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi waku makĩria, nyitanĩra na Man Simon na Kata o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũragũcokeria ngatho we mũigithia nĩ gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ wothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na ithuĩ mwena witũ tũgatigĩrĩra atĩ mũndũ o wothe ũgũrĩte na Top Care nĩ tũmũhete title deed. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩ tũrakũririkania atĩ ũgĩe na ũbacĩrĩri barabara-inĩ na ũkũngũĩre thigũkũ ĩno wĩmenyereire. Oho nĩ tũkwĩraga atĩ ukigura mugunda ugura kwi mundu wina uigĩrĩrĩki tondu mbeca icio ciaku nducionete no huthu. Na riu tuona mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagundo Road ni 495,000. Tuhurira thimu namba 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Ni turakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Top Care Lands. Kristina za mapema na Mogo Kinjo, jiunge nasi tumefika salasani. Sibaki nyuma hii festive season, tukipiga sherehe ya miaka 30. Wakati wa kuomoka na Mogo Kinjo ni huu, unaweza monchoka na zawadi kuu. Kila siku ni vikombe, mabags na matisho. Mogo Kinjo tumefika salasani. Kila wiki ni mabasi, mablenda na mavuli. Mogo Kinjo tumefika salasani. Jishindie fridge ama washing machine. Mogo Kinjo tumefika salasani. Wakati wa kuomoka na Mogo Kinjo ni huu. Mogo Kinjo tumefika salasa. Celebrate Christina Sisi, lots of prizes to be won. Mogo Kinjo, celebrating 30 years of building with you. Uciari mwana waku nĩararĩkirie form 4 nacio negative influences imũkũrĩire maitho. Petals Driving School and Computer College tũkũreheire Kavrada Usikae Idol Campaign. Andĩkithia mwana waku ũmũthĩ Petals Driving School and Computer College, ũkinyũkithie mwana waku ikinya rĩa bata. Kũmenya maingĩ megiĩ Kavrada Usikae Idol Campaign, Sajaboka na Muthoni wa Kiruba na Chef Gathenda mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Jamii Piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere ũrĩa wĩhotanĩire na waruo ũrekanagia kamwe kamwe, naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno. Niguo mucere ũrĩa wendetwo mũno nĩ Top Moms, na rĩu ndeto njega ĩ haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ũhũrĩtwo ithano na njĩra nene thĩinĩ wa Naivas supermarket ciothe, harĩa mũhuko wa kilo 5 ũkenderio ciringi 999 only, kuma harĩ 1,450 ukahonokia ciringi 451. Ukienda kugura Jamii Pishori Rice na wholesale, hura thimu ino 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Ushindi Bazob. Taririkana Christmas back in the days, ciana ciyũrĩte mũciĩ, gĩkeno, mĩtheko, ithako, kũrugania na gũkiania ndoro. Mahinda maya mothe Ushindi ĩkoretwo kuo. Thabuni wa Ushindi nĩguo thabuni wa mbere Kenya kũhũthĩra enzyme technology ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũruta gĩko gĩothe kuma biro o nginyagia gĩko kĩrĩa ciana cigĩaga cigĩthaka. Ulisikia wapi kama sio Ushindi? Mwanake mũirĩtu nĩ ũrarĩkirie form 4 na hihi ndũtuĩte itua rĩa kothi ĩrĩa ũrenda gwĩka. Rĩu horera tondũ Petals Driving School and Computer College rĩrĩ tũrĩ na Karanda Usikae Idol Campaign, twĩ hamwe nawe na nĩwe twetereire. Tũcerere Nairobi Capital House, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mweki, Ruaka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, South B, Dagureti, Kangemi, Kawangware na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504. Facebook ni Petals Driving School and Computer College Kenya. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte. Kameme kayo ka mũingĩ.
Asante mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi ona kurugama yarugamaka nigeto for producer na nigeto Wangari Macharia yes na nitwacokereria tafarira ni riremboka overdrive agithie muno ni mundu gwitwa Shiro Kubwa Seat. Nimesalimika sana kajira fara okite kure mwena wa Ruiru tuthiete kure K-Fest panori wa ina ndakuona mundu gwitwa Githua Koina waka Macharia asante sana Samuel Kigamba mwene Garariga hamwe na mundu ogwitwa wito uyo Jega wa Kigosho wa Fithie niguo ya Kagemi aiga gari ya mutungatiri JM Kariuki wa Lavington United ni rairwo kiumia giki Ngai kuria Kasarani ya graduation na ni Toyota Corolla gari ni KBU 247D kara ya silver gikorwo nete gari ino hora riboti o yothe ri hakuhi nawe niguo poleni sana ni kuonekana mundu gwitwo Recho Jega kuma kure mwana wa Iraq Baghdad akomitamboni sana yes na mundu gwitwo Gateyo Rugundi mwena wa Kasarani ameniambia nikusalimia sana ndagia ngukuhari ya Kasarani Santon ndagirika muno kahuthu wa chapo Kingero gaithika muno Bazenga mtakatifu ugasalimia Paul sana salimika na mundu ogwitwo Joramu wage koba ni ndamwona Magi Karwe mwana wa Jafine pia ako ndani na mundu gwitwo Kamau Karugo murata wa Prince Aimo ndamwona Lilian Bacha kuma kure mwana wa Zimmerman ndaita wa Magwini ndakuona mundu gwitwo Grace Gaithuma all the way kuma kure mwana wa UK Luton yes Mama Africa akurio ciendaga irio cia Kiafrika Korea Matsa mitambo-ini na tugerere hamwe na wa Westlands tutapitia akona mali safi yes ni uria ukuhumbaga bas oni ucio asalimike sana na mundu ogwitwo Mr Ranji kuma kuria Gathaga aiga Gathaga guothe no Kameme niguo na tugithirie riri mutumia wake etagwo Nancy Duta na grandson kana ka grandson gake getagwo Derek Ranji salimika sana Derek karaje kanini magaitheke muno na mundu ogwitwo Mary Hector na kinidamo na Jesse Shege wa kura Silver Miss Garage salimika sana na mundu ogwitwo Jathi wa iria kuma Pwani Jogona wa Luthuli onake akijira kire mitambo-ini muno kabisa asante sana na nogo kuririkania kore gwa soko Murwa thoko ina indo nyingi na kwigwatira indo ici ri uragura na njira iriko urathi kure kwa *292# kwina nduthi kwina kindu gigwitwo thimu kwina smart TV kwina gas cooker na kwina shopping voucher koguo urathi ku gacagura kirio kwenda na ugekira bidi yaku kabisa na mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi twina another successful bidder twina successful bidder wito uyu ni wa keri Baithe no akeri thini wa tafarira ya ririmboka niguo mundu gwitwo Mwangi wa Tekniko mundu kumuona mwere ayuke studio na ihenya ukoro kwa nyitana na gatho cia mwanya kuri camera person wito wa muthi aya camera person kimugucerie kindu gigwitwo microphone tumenyana nake uhoro waku maito mwega mundu no Hana Wairimo Hana umite ko Naivasha no watwahurire kuma Naivasha guku nikuo gwa Kameme ni ndakuona riu we no waingirire thiini wa thoko wahinyire star 292 hash thiini wa thoko niki wethaga TV wageretie kuigirira kana kubidi maita maigana tabide dekirete magana matatu aya gugu abidite maita gugu mau ni maita maigana na tugere mwe arehagio ciringi 50 umuntu maita maigana matandatu maita ta matandatu ogiethaga TV haya abogeithia ndo Naivasha Naivasha ni ndamugeithia nyumete kuria Naivasha handu hetagwo Nyondia gwa Korino wetiro gwa Korino niki tondu ni kore na Korino ku kanitha wa Korino ke Israel okay riu uyu etagwo Wangari wa Macharia onake no etagwo Prince Aimo
sawa. Rĩu rĩ TV nĩ weno Wangari. Nengereria mtambo. Ũmũthĩ ũgũthiĩ kwĩrorera ĩno maitũ. Ndakena mũno. Ũmũthĩ ũgũthiĩ kwĩrorera ĩno ĩtagwo Smart TV. Asante. Naivasha nyodia ndũngĩaga mũndũ gũconnectĩra ĩno. Kwĩ mabundi. Na rĩu mĩkuo ĩikarĩte ũguo ũngĩ Wangari. Ũgarũre ũguo ũngĩ. Iko upside down. Eni. Ũgakĩrũnde mũtambo na wakĩona nĩ mwerũ. Nĩ Smart TV. Congratulations. Wacoka kũrĩa mwena wa Naivasha rĩ ũmageithie mũno. Nĩ ngũmageithia. Mũndũ ũragũthikĩrĩria kũmwĩra atĩa ciĩgiĩ soko murwa? Endelee kucheza. Ti kucheza nĩ kũgũra. Gũthaka. Nĩ kũgũra. Ĩno nĩ kwĩgũrĩra nĩ kũbid. Kwĩgũrĩra endelee na kwĩgũrĩra nĩ ama. Rĩu TV wĩ nayo. Ndĩ nayo. Asante sana. Ũtũgeithanĩrie mũno mwena wa Naivasha. Nĩ ngũmageithia. Asante sana. Asante. Wangari na kwa mwena ũrĩa ũngĩ ngona team ya mũndũ gwĩtwo Karo Gazima nĩ mebangĩte nĩguo nĩgetha matũnengererie mwago wa mũgithi ĩmwe kwa ĩmwe. Karibuni sana. He ngita icio tũigue. Mundo ihoga nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nĩorokinya kwa mwendo Gĩkũyũ na Ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe Indoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga Tumaica tũthaka simbo Tũmaga tũgatimaya Ingĩthũra ũnjokerere Kumagwo nĩ gũcokagwo Ũkautia harĩa ũhutagia Niĩ gatima kahorera Ndamenya nĩwe wa mbere Ũrugũria wendo ũyũ wakwa rĩko rĩu kana njĩthĩ Maitũ witũ nĩatũire ndaraga Kũhika ti mũikũrũko Andũ arĩ mathiĩ mekarĩko Mena meciria matheru Indoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga Na tũmaica tũthaka simpo Tũmaga tũgatimaya Ingĩthũra ũnjokerere Kumagwo nĩ gũcokagwo Ũkautia harĩa ũhutagia Niĩ gacima ngahorera Tũkĩremwo kwarĩrĩria Ũkĩndigo tarĩ kwaherie No kĩriganĩrwo nĩ niĩ Ndanga mũndũ kombo-inĩ Ũkarĩu twaranĩrie Mathano marĩ kĩondo kĩmwe Matiaga gũkong'orania Indoraga thimũ-inĩ ngona mbica Kamisi marĩa twekaga Na tũmaica tũthaka simpo Tũmaga tũgatimaya Ingĩthũra ũnjokerere Kumagwo nĩ gũcokagwo Ũkahutia harĩa ũhutagia Niĩ gacima ngahorera
tigokora kayo taririkanaga ciraniro njiragiro ria unyende tukenyimira manirutaga mundu kombo-ini ukariu twaraniria mathano mari kiondo kimwe matiagaga gukomorania indoraga thimu-ini ngona mbica kamisi maria twekaga na tumaica tuthaka simbo andu magatwathimaya ikithura ucokerere kumagwo ni gucokagwo ukahutia haria wahutagia njira cimakahorera muno kuma kwenda gukwiromba nini na ndukoige ni gwicokia ndikenda kwirwatianie tuge ati Ngai nathuire oria thino tari yakwa iriria ndenda to nginya ngie nindakuroraga nie ngona ta ngarigia nawe igano aria itamenyete indo iria njega niene igano aria itamenyete indo iria njega niene migunda ndege na mburoti uria wakuhikirie taguo na ngoro ni muthamaki na tondu ni ndi umwe wao na andu ni ingi makwendete na ndindikiriria ngona nituona ndirenda kuona nindakuroraga nie ngona ta ngarigia nawe igano aria itamenyete indo iria njega niriene igano aria itamenyete indo iria njega niriene murihaneria na negakinyaneria ciana waganu wa maithe mao na tondu ni ndi umwe wao na andu ni ingi makwendete na ndindikiriria kona nituona ndirenda kuona nindakuroraga nie ngona ta ngarigia nawe tigano aria itamenyete indo iria njega niriakwa tigano aria itamenyete indo iria njega ni ciakwa twakwa we wanyendire itari ndundure tihotaga itwaragie muno riria tukenete tondu kwaria nie nokuo kwendana ririkana ni wendo watuanirie wendo niguo tutuire kindu kimwe nitugerie kumenyerera wendo uyu tondu niguo ngituma tunyararane kuria ciaria kwa na hinya baby twendanire nginya ngikurumirira ni wate okinya indo ciaku wanie na nokio
njiguaga ngĩtanio nawe ririkana nĩ wendo watuanirie wendo nĩguo tũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyararane Sokerie ngatho mwendwa tondu iretu akwa ndwa uitangire na niĩ wanake waku ndia uitangire umonogoci cokerere Ngai ririkana nĩ wendo watuanirie wendo nĩguo tũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyararane niĩ ndirĩ wandigwa nĩkĩo ngenaga mũno na ngaiganĩra wathiĩ mũgithi kũnene ndimakaga wendo waku hingagĩra na kuburi ririkana nĩ wendo watuanirie wendo nĩguo tũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyararane muthenya ũyũ ũkinye ngena mũndũ ndĩrĩtaga wakwa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegũkinyĩra nayo agokaga thũa nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegũkinyĩra nayo agokaga thũa baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama sweetie thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama mũndũ ũrĩa wa igego rĩaku ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera takana kongithio ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera takana kongithio baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama sweetie thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama ĩgũtirĩ ruo rũtaiguanagĩrwo ona mũrĩo tũiguanagĩrwo nowe njagũrĩte wakwa tandiga njeterera tũtwarane hamwe nowe njagũrĩte wakwa tandiga njeterera tũtwarane baby sweetie thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama sweetie na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama witũ tũrĩ ũrirũkaga nĩ amu gũtirĩ ũtangĩtĩrio rĩongĩ na ngoro ĩno yakwa ti ya ihiga nĩ amu gũtirĩ ũtangĩtĩrio rĩongĩ na ngoro ĩno
rĩakwa ti ya ihiga baby thua nanie ngũthũe ĩtũthũane wendo gĩcama switi thua nanie ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Ngai nĩ mũira na tondũ wendo nĩ wakuire ndiaĩ reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo chichie na gĩtigũragwo na mbia Tigone kendo akuwa ngono ucio wendete gukira indo ciothe ukaigaga kaba gukua ume thĩno chichie mane warĩtirie gũthiũndũ miaka 17 wendo waku warĩ mwakie kĩgũtua mũtumia wakwa wa mbũri chichie ndiamenyete ndiarĩ na mũtino Tare aku Kisaki umekagirira skini taiti na miniskati na tulio na baikaderi chichie mane wa imitiria geteo Tare aku Kisaki umekagirira skini taiti na miniskati na tulio na baikaderi chichie mane wa imitiria geteo nyoneire mũciĩ ũyũ no Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ na akahe ũmĩrĩru ngahota gũtũra no tũkwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria na tũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua Kamegena direnda soka gwitwa ciaria kwa matioe na kumatioe toigire ndirererie niguo ndere ciana ciakwa
na tukwiragwo mwiriria niwe moru muthenya wa mithenya karonokereria na tukwiriria ni ukona uri ukona kageragia ngukaya nina ndiga kuigua kwa nyumba kazira nyume orere gakome gĩtĩ-inĩ ũkera mũhiki gakajetigĩre ũnyandĩkĩte ngũre agĩre ciana ciaku ona tũkwĩragwo mwĩrĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya karonokereria na tũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya nina tiga kũigua nĩ wa mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndacoka muoya ciarĩkwo matiũĩ na aku matiũĩ ndoigire ngirĩrĩrie nĩguo nderekana gakwa na tondũ kwĩragwo mwĩrĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya karonokereria na tũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua muthenya wa mĩthenya nginogereria ndatukwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua tathikondara gũcarĩtie mũno ungwaru na mathare kono nĩ ũrathiguo katu tũtuĩke mbarĩ nĩndirikanaga tũgĩthoma kure imare tũmaũndũ twega watĩkaga ngakena kunyonia mathabu kũnjatũĩria karamu ngiraga ngarigwo kayo taririkanaga indari wathire kũithuĩ twarĩkia cukuru tondũ twaima waikarire tathikondara gũcarĩtie mũno ungwaru na mathare kono nĩ ũrathiguo katu tũtuĩke mbarĩ kunjagwo nĩgĩakũnjĩte ndĩmĩkie mũhukoe wagegwa kũgerera tondũ nĩyo wagereire we ũkĩndiga ũgĩthiĩ no ũgĩthiĩ ũkĩndiga ũkaimana indari wathire kũithuĩ twarĩkia cukuru tondũ twaima waikarire tathikondara gũcarĩtie mũno ungwaru na mathare kono nĩ ũrathiguo katu tũtuĩke mbarĩ
muhikie mwana riko ni marakara ongukuria kuria uma na ndiuma na kauru Rakeri na oiga ndukwenda ciuria na ndukwenda gwathwo utigaga nyumba kwendumo kanjira wathie nduka-ini Rakeri unake ararimwe ui munyeni ugicoka gucoka ni thaa mugwanja cia utuku wi muriu unake araria keri munyeni na kagira nguria kiurio cokagia ta thura oigano wa Rakeri ngorioreirwo ni riku githe wa iria nganania Cira ngutware nginya kwanyu Rakeri unengere ciari aku uthie ugaikare wega Rakeri utari na mugwathi o uguo tu ni wende Rakeri kivuga gitwira thi munyeni ndageria guguthaitha nari utwike wa kanitha Rakeri kiuganie tinie muvia kana muunjia ngakuigira munara wionagire cumbi Rakeri kiharia na rataku witute manyanga ndokeirie rucindi Rakeri yukuririkana wikitie kiara mumero ni marakara maitokite gutaithura wa murugamirie nja Rakeri kimuru matamwana kana murikaguo Rakeri riu nie nindwite cira ngutware nginya kwanyu Rakeri unengere ciari aku uthie ugaikare wega Rakeri utari na mugwathi o uguo tu ndageria gugutara mukawene ni wende Rakeri kiuga gitwira thi munyeni ndageria guguthaitha nari utwike wa kanitha Rakeri kaiganie tinie muvia kana muhunjia ngakurigira munara wionagire cumbi Rakeri kwaria mwina wa Ngai witute manyanga ithueri undokeirie rucindi Rakeri niukuririkana wikitie ciara mumero ni marakara maitokite gutaithura wa murugamire nja Rakeri kimuru matamwana kana murikaguo Rakeri riu nie nindwite cira ngutware nginya kwanyu Rakeri unengere ciari aku uthie ugaikare wega Rakeri utari na mugwathi o uguo tu
ndatinda wĩra-inĩ ndĩ mũkenu ndatinda ngĩtheka na aratakwa hĩndĩ thayũ ũcio ndatinda naguo gĩkeno kĩu ndatinda nakĩo itinagiria ndirikane atĩ nĩ mũndũ wa andũ ũnjetereire nĩnjũĩ nĩ ũnyenda mami ona niĩ no ngwendete baby no wendo ũyũ witũ ngĩgathira ũmenyage nĩ ũkanjũraga ngoro nguoya ndũgathire mami mawendo manathira baby no wendo ũyũ witũ ngĩgathira ndigatĩkia nĩ kũrĩ wendo ma kwendwo biũ wa mbere nĩ ũrĩa wagũciarire wa kerĩ nĩ ũrĩa wagũciarĩire akĩamba wĩirĩtu wake mũtĩ-inĩ nĩ raithi yaku kwendagwo nĩ niĩ nĩ raithi yaku kũmenyererwo tondũ andũ anja tũrĩa ngoro hũthũ ngenagĩra Ngai nĩ njũĩ ũguo nĩ njũĩ nĩ ũnyenda mami ona niĩ no ngwendete baby no wendo ũyũ witũ ngĩgathira ũmenyage nĩ ũkanjũraga ngoro nguoya ndũgathire baby mawendo manathira mami no wendo ũyũ witũ ngĩgathira ndigetĩkia nĩ kũrĩ wendo wa ma motho no nĩ ndagũcokirie ngoro-inĩ nĩguo tũre meciria-inĩ makwa no ngweherie meciria-inĩ makwa no thiĩ kũraya ndikanakuone no ndingĩimagini mũndũ ũngĩ atĩ igũrĩa njiguaga twĩ nawe nĩnjũĩ nĩ ũnyenda mami ona niĩ no ngwendete baby no wendo ũyũ witũ ngĩgathira ũmenyage nĩ ũkanjũraga ngoro nguoya ndũgathire baby mawendo manathira mami no wendo ũyũ witũ ngĩgathira ndigetĩkia nĩ kũrĩ wendo wa ma no nĩmenyete ũgima wa wendo nĩndĩkorete tu thĩinĩ waguo na makatũkĩaria tũgatheka twaririkana maũndũ marĩa moru twaneka no tũgatheka kũu nĩkuo kũgimara nĩ wendo nĩnjũĩ nĩ ũnyenda mami ona niĩ no ngwendete baby no wendo ũyũ witũ ngĩgathira ũmenyage nĩ ũkanjũraga ngoro nguoya ndũgathire baby mawendo manathira mami no wendo ũyũ witũ ngĩgathira ndigetĩkia nĩ kũrĩ wendo wa
kagoneri mbute ndutige kwiyamba weta mavuli ona gutari mbura mwangi ndutige kwiyamba weta mavuli ona gutari mbura Oinota mwato ureamba ni undu wa mbeca na ngari enina kwanyugicagi ndurionaga thono aciari aku matũraga na maithori kama ndutige kwiyamba weka mavuri ona gutari mbura kama ndutige kwiyamba weka mavuri ona gutari mbura mutumia waku na ciana gũteithagia iria iciarĩtwo nĩ yake nake nyina wa twana ngĩkũrĩra thimũ kama ũmwĩraga ndũkwenda gĩtango ndutige kwĩyamba weta mavuri ona gũtarĩ mbura ndutige kwĩyamba weta mavuri ona gũtarĩ mbura wateire mutumia waku na ciana gũteithagia iria iciarĩtwo nĩ yake nyina wa twana ngĩkũrĩra thimũ ngĩmwĩraga ndũkwenda gĩtango ndutige kwĩyamba weka mavuri ona gũtarĩ mbura ndutige kwĩyamba weka mavuri ona gũtarĩ mbura thakame switi nĩihetia ndirarega atĩ nĩ watũkora twĩmbanĩirie na waitherero mahĩtia nĩ makuĩtĩkĩra nĩindi ũyũ nĩwe wamwandĩkire mahĩtia nĩ makuĩtĩkĩra nĩindi ũyũ nĩwe wamwandĩkire ũngĩandĩka mĩindi toyũ nĩkĩ mũirĩti mũthaka tagacima citiona wendo ekĩte mathabu kũmwandĩkĩra irio ta iciũ citiona wendo ekĩte mathabu kũmwandĩkĩra irio ta iciũ mũthuri ũyũ nĩwe mwene mũciĩ twageithania nake twarorana kĩmenyo rĩmwe nĩwe kundĩka ũtukũ ũcio ngĩrota no iki inyue rĩmũrĩa kwa mwĩna neti ũtukũ ũcio ngĩrota no iki inyue rĩmũrĩa kwa mwĩna neti ũngĩandĩka mĩindi toyũ nĩkĩ mũthaka tagacimba citiona wendo ekĩte mathabu kũmwandĩkĩra irio ta iciũ citiona wendo ekĩte mathabu kũmwandĩkĩra irio ta iciũ kũmwandĩkĩra irio ta iciũ citiona wendo ekĩte mathabu kũmwandĩkĩra irio ta iciũ
mai maite matioyagĩrĩrwo switi ngoro yakwa ndamĩthukia ĩranjĩra ndĩmũturanĩre ndumithie rwĩrĩ wa ndekicoro ndĩmũhikie inyuerĩ ndumithio rĩrĩ wa waitherero twandĩke mĩindi ĩngĩ amũteithagie ũkĩandĩka mĩindi toyũ nĩkĩ mũirĩtu mũthaka tagacima citiona wendo ĩkĩte mathabu kũmwandĩkĩra irio ta iciũ citiona wendo ĩkĩte mathabu kũmwandĩkĩra irio ta iciũ kũherithia tũrĩa kũrĩragĩra ta kana karũkenge kiugaga mbunde nyiki-inĩ ta ndarogirwo woi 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 mwendo wakwa rĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendie wendaga tena ndũgakengeta ta ngũkũ marigo kana irio cia ngimo batigana na nginya ngĩhũhũraga na oi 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 kĩndũ wakwa rĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendie wendaga tena ndũgakengeta ta ngũkũ ĩtanawania ta ng'ombe Mamina boa maiguaga niengerera Wagokĩra ũtukũ meciria atĩ mũite Mokarumu yakwa magakorongerera Nyitĩte mbica yaku ngoro ĩkĩgirĩka Woi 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 kĩndũ wakwa Rĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendie Wendaga tena ndũgakengeta ta ngũkũ Takobaya marigo kana irio cia ngimo twatigana nĩthia ngĩhũhũraga ndona nĩ waburia ngainũka ngĩrĩraga woi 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 kĩndũ wakwa rĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendie wendaga tena ndũgakengeta ta ngũkũ Wakuwati, rukitandanaga kelimo ndaturaga Rukirire ngũcũthĩrĩ iria warenirwo Nĩthurura ndatano kĩndiga ũkĩmenyaga Harĩ kĩndũ wakwa mũmwe warenirwo Nĩthurura ndatano kĩndiga ũkĩmenyaga Harĩ kĩndũ wakwa mũmwe
kendo wakwa mumwe wahenirio Zurura ndandano kendigo kimenyaga Are kendo wakwa mumwe Kino ketikeria moko kimenyaga iri onge ndaigete thito pwaria majoe moende kaire tugakua enirio Zurura ndandano kendigo kimenyaga Are kendo wakwa mumwe wa enirio Zurura ndandano kendigo kimenyaga Are kendo wakwa mumwe Igacoka kuia ringi njoke njuge turari ng'ombe ya ngire ndiate wandiga goko iria ndikona ringi wahenirio Zurura ndandano kendigo kimenyaga Are kendo wakwa mumwe wahenirio Zurura ndandano kendigo kimenyaga Are kendo wakwa mumwe Ngai ya mongerere matukoe Nakeniwe maitho gitu Gitumi akuire ndakomerike ndae Na ndaigana kuruta mami Na njiara ningi akira mahiye Na gikionga nyondo ciere woi mami Maitho angare Nitui guciara kunaga irigo kingo Na no kiondo imana thome woi mami Maitho angare Nitui guciara kunaga irigo kingo Na no kiondo imana thome Ngai ni wega ni undu waku ndikuhe muciari tawe mami wanderire na thina wenyitetie muthiori nduigana gukua ngoro thirĩ waku ni munene muno mami na ndiũĩ ngakũrĩha nake no Ngai angĩkana ekanaga kairĩtu no ngageta rĩtwa rĩaku woi mami maitũ wangarĩ Nitui guciara kunaga irigo ngingo Na no kĩondo imana thome woi mami maitũ wangarĩ Nitui guciara kunaga irigo ngingo Na no kĩondo imana thome Ureke cukuru ũkatũhikania ndiretĩkia maitho makwa kandi no nĩũhiki ũranjetĩra nĩ ũrahika ndiretĩkia maitho makwa baby kandi no nĩũhiki ũranjetĩra nĩ ũrahika thiũike no anemu nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe thiũike no anemu nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe
taoni o hwainĩ ngakira gĩtũmi ĩni mwanatwo na manisa imoti ũru nĩ wa thiombo ngakira gĩtũmi mwanatwo na manisa imoti ũru nĩ wa thiombo Dioike no ane muni umanye tugathiĩ nawe Dioike no ane muni umanye tugathiĩ nawe Kuulithitie nombete reke ikare nitũĩ mũthĩ ũmwe karoni no ngagwĩkĩra nombete reke ikare nitũĩ mũthĩ ũmwe karoma no ngagwĩkĩra Dioike no ane muni ũmenye tũgathiĩ nawe Dioike no ane muni ũmenye tũgathiĩ nawe ciana citũ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa areke gathukume ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika Abidjan ciana ndĩmĩkagĩra mũko ndĩ wĩra-inĩ nĩguo ndamũmici mwendwa ngamĩroraga na rĩũa-inĩ ndĩmĩigaga mũtwe-inĩ tũnyiage waya mwendithĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika mwendwa nĩ andũ a gĩcagi ũngĩaga cumbĩ no mũrĩikare cumbĩ mũtire waigua kuĩte ndithĩ Abidjan nĩ kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika kũrĩra mwendwa ndũgatũme ciana irĩre nĩũmenyerere ciana o hamwe nawe mwene mĩtugo mĩega ĩyo nĩyo silaha ya mũtumia wene Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika Reke thiĩ maĩ sweetie Rekereria tũburungo twakwa mwendwa
wareketie wĩra wona ndakinyanga gũtũmĩra marũa makuga niĩ nĩ ndakinya mwene Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Tabarĩra nĩ rĩrĩmbũka Overdrive niĩ ngetwo Mr. P. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na gũkũ kũroima thande. Na mũndũ kutoka Rugazima na bandi yake. Wametupeleka poa. Kabisa. Na ngũririkania kũrĩa gwa Sokomurwa andũ no marathiĩ na mbere na kwĩgũrĩra indo. Nĩguo nĩguo. Na tũkũrire kũrĩa thĩinĩ wa Sokomurwa. Yes. Kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi. Kwĩna TV. Ũmũthĩ rĩrĩmbũka tũneanĩte TV igĩrĩ. Andũ makĩiguaga na makĩonaga. Nĩguo nĩguo. Yes, koguo kota ũkorwo we nĩwe ũkũgĩra kĩndũ gĩaku gũkũ nawe. Neni. Na kũho tũrĩ ona thimũ. Tũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker. Na indo ici ciothe ũraciona thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa. Yes. Na njĩra hũthũ mũno ya kũhihinya *292 hash. Hihinya *292 hash. Nĩ ũkũreherwo indo iria ci thĩinĩ wa thoko. Ũrĩa ũrabatara gwĩka we no gũcagũra kĩmwe. Nĩguo nĩguo. Ũigũrĩra na thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũtarĩ waiguĩka. *292 hash. Twambe tũrehe mbirũ cigana ũna na tũgũcokereria na ngũririkania ũmũthĩ form. Nĩguo. Nĩ kũrĩa mwena wa Imani Grounds mwena wa Ruiru. Yes. Na K-Fest kũu. Ũra tigiti waku oro rĩu. Nĩguo nĩguo. Ndũkahĩtũkĩrĩrwo nĩ mwago ũyũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ tũrehe mbirũ igĩrĩ nĩ tũgũcokereria. Fahari Homes Kenya mena project iretwo Fahari Ridge Kithioko na ĩrĩ mita 100 kuma Thika Garissa Highway. Oho mena Ushindi Gardens Makutano mita 800 kuma Nairobi Meru Highway, kilomita 3 kuma Makutano Town na thogora wa 699. Plot ici ciĩna maĩ na thitima. Nyitanĩra na Mr. Munana, Director Fahari Homes wa kerĩ tũkĩarahũka mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Jamii Piwa Mwea Pishori Rice nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire na waruo ũrekanagia kamwe kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno nĩguo mũcere ũrĩa wendetwo mũno nĩ Top Moms na rĩu ndeto njega ĩ haha thogora wa Jamii Pishori Rice ũhũrĩtwo ithanĩro na njĩra nene thĩinĩ wa Naivas supermarket ciothe harĩa mũhuko wa kilo 5 ũkenderio ciringi 999 only kuma harĩ 1,450 ũkahonokia ciringi 451 ũngĩenda kũgũra Jamii Pishori Rice na wholesale hũra thimũ ĩno 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Samsung Galaxy A07 na A17 nĩ thimũ thaka cia hinya na no ũhũthĩre mahinda marĩ mothe. Ciũkĩte na display ya 6.7 inch 90Hz refresh rate, AI tools ta Gemini na Sako to Search. Na to ũguo tu, ĩrĩ na 50 megapixel OIS camera na koguo mbica ciaku cigakorwo cirĩ thaka. Oro ũguo ningĩ nĩ ũrakorwo ũkĩamũkĩra A07 na A17 na installment cia thĩ biũ kũringana na budget yaku. Offers na discounts cia Samsung no ũcione duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie guothe bũrũri-inĩ. Cera duka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie na wĩnyitĩre Galaxy A07 ona kana A17 ũmũthĩ. Samsung, stay connected, stay protected.
Nĩwateo toro nĩ ngũngũ ni ũtukũ wothe ona kana kũgio nĩ nyenje thuya na tũtambi tũngĩ tũingĩ gwaku riko kĩhonia kĩrĩ haha Pabana 40WG kuma gwa Truvet Techno Systems Limited nĩ ndawa yũragaga tũtambi kaimana na nĩ njega makĩria guoka nĩ tũtambi tũrĩa tũtaiguaga ndawa tũtambi tũtingĩhitha gwaku mũciĩ rĩngĩ Pabana 40WG ĩtũrutaga kũrĩa guothe twehithĩte nyũmba-inĩ gwaku nĩ tũkĩgangara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera Car Runner Usikae Idol Campaign hihi ũrariguo ũkwambĩrĩria ha nĩ kothi ĩrĩkũ ũgwĩka kwamba mũthingi wa mũtũrĩre waku kuma ũrĩkie form 4 Petans Driving School and Computer College nĩwe twetereire tũcerere Naikuru Sokoni Plaza Eldoret Saito Saita Nanyukie Mwea Kĩrũgũya Mero Chuka Govo. Share our Facebook page Petals Driving School and Computer College Kenya. To hold it as 0721 328383. Homelink Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa ĩhoketwo mũno hakinya nĩ kũgita nyũmba yaku. Mabati maitũ nĩ ma mĩthemba mĩingĩ ta box profile, corrugated profile, V-tile, prime tile,